Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nĩ tũkoragwo na igongona rĩa monthly prayers. Na rĩu Friday ya tarĩki 3 mweri wa gatatũ nĩ tũkuharĩrĩirie igongona inene rĩa monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ndakuma mĩrimũ yume thĩinĩ wao, arĩa mataetĩkia nĩ ndametĩkĩria. Mĩrimũ ĩno nĩ twamĩingata, nĩ twamĩharagania. Reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ũgeni nĩ Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Twaigĩrĩria magongona ma nduma, twaigĩrĩria magongona ma daimono, operation yothe rathiĩ na mbere rungu rwa iria tũburi-inĩ kũrĩago na aragũri. Twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatũ nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 3. Ndakũgoca tu, ndakũnenehia, nĩwe ndainamĩrĩra tu, we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Reba sheka rabaka ya ndoe ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ kombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigiti mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 3 mweri wa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba sheka ramayandere mamasia. Mũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ithetiwe Ngai ugaruranagia metha cia thu ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera Yeah.
maitu. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimurio ri Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayũtarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ngakenio ni Jesu witu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngakena ni kumenya niwe uhete hinya na akahe thayo na gikeno kiingi na akanjarahũra nigetha hote kwanĩrĩra na kuga Jesu ni muthamaki. Wi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Ngai wa mahoya ma rucini tukehokerwo wira ni Ngai tukehokerwo utugi wa Ngai na tukehokerwo riri no hotani. Urio hari uri wi karibu sana aria mari thiini wa bururi-ini wa Kenya aria mari thiini wa mabururi ma nanja Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega. Muiganwo ni wega no tugi wa Ngai na muture mwirigireire Ngai. Ngakena ni kumenya ni Ngai utwitikiretie
gukorwo turi thiini wa kigongona gia Theophilus Church itura ria Njathaini niyo Mother Church itu. Guku nikuo twambiriirie wira uria Ngai atuhete, na ngakena ni kumenya kuri na mubango mwega uria Ngai witu aratubangira. Ni tukuingira mahoya-ini nigetha twarikia mahoya ngutaririe Njathaini niku, na ngwire no kuo ngathoma muthenya wa Sunday, na ngwire ni kuo ndi, na Ngai witu ni mwihokeku. Rekei tuhoe. Ndagutia muno na ndakwinyihiria Ngai witu, ndakwambararia ni tondu ni uri hinya na uhoti, ndakwambararia ni tondu wi mwagiriru, ndakwambararia ni tondu ni uri thayu, ndakwambararia ni tondu ni uri hinya, ndagutugiria ni tondu we niwe Ngai wakwa. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe Ngai wa iguru, ndahoya kuiguirirwo tha niwe. Thambia there nigetha njitikirike kigongona-ini kia matu-ini. Kigongona giki ni githeru, kigongona giki ni kiri thayu na ni kiri riri. Nikio ndahoya nyihite muno muthamaki wa thamaki, ngikwira unjitikiririe njitikirike kigongona-ini giki. He gwitikirika na uhe thayu uria umanaga na kuri we. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki gia Theophilus Church itura ria Njathaini. Ndaria kirathimo iguru ria Theophilus TV murata wa Ngai. Na ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya betikiria tugomane ndagika-ini no na ithaa riri. Aya barahura rucini ruru. Aya behukira mihumo ya muoyo uyu nigetha tukugoce na tugutungate, na nigetha tukuinamirira muno. Utuhonoketie ni tondu ni utwendete, ututhurite na ugatwamura ni tondu ni utwendete. Jehova niwe twiririirie, na tondu ni uri hinya na uhoti Ngai witu, tondu wi muriithi mwega, itikira gutwarana hamwe na ithui. Ndaria kirathimo kuri aria othe turaruta wira nao, ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai. Ndamatigithukania na uru wothe wa ndaimono, na ndamatigithukania na mbara ciothe cia uria muru. Ndetikia wi Ngai. Wira wothe tukuruta kigongona-ini giki ni waku. Kiugo kiria ngwaria ni giaku muriithi mwega. Kiugo kiria ngwaria ni we uheanite. Kugerera roho-ini waku mutheru muthamaki wa thamaki, tutongorie maundu-ini mothe. Ni njetereire gukuona ukihotanira, ni njetereire kuona ukindoraniria, ni njetereire kuona utorania waku. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ngai witu akurathime na gwike wega. Rucini ruru urogia na thayu wa Ngai, na urogia na hinya wa Ngai, ona urogia na wihokeku wa Ngai, na riri wa Ngai witu urogia iguru riaku. Ndaria kirathimo iguru riaku, we muthuri uyu, we mutumia uyu, we mwanake uyu, ona we muiritu na mwana munyinyi. Ndagutithukania na mbara ciothe iria iraire igithugundwo ni Saitani cierekeirio kuri we. Magongona mothe maraire makirutwo ni tondu wakwa na ni tondu waku, matiegacira na matiekinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. Mbara ciothe iraire igithugundwo ni tondu waku na ni tondu wakwa, citiegacira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni njui ni kuri andu matete indo ciao nyingi, no indo ciao macitete na njira ya kuiywo, cigakorwo ci moko-ini mohoi wa mihianano, cigakorwo ci moko-ini ma andu aria matendete Ngai. Gutiramakania kiria utete na kiria giaku kiiyitwo. Gutiramakania kana ni nguo iyitwo kana ni ngufia, ona kana ni kikiurite, ona kana ni mbica menacio. Thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, iyo ni tuiganite na ni tuthambitie na igatutheria. Tutingionekana na tutingikinyirika thiini wa ritwa ria Jesu.
Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩa ithe witũ, ihinda rĩrĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana na twĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya ma rũcinĩ, twĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Na Njatha-inĩ umĩte na Nairobi, ũgũka na njĩra ya Kiambu Road, umĩre bypass. Woimĩra bypass, hau woe ngari cia gũthiĩ Ruiru. Woya ngari cia gũthiĩ Ruiru, ũmere makũigire stage ya Ngomongo kana Njatha-inĩ. O hau nyũmba ĩyo ĩ hau ĩtagwo Intercity, nĩ ũkuona bodaboda ci hau, ũmere magũtongorie makũrehe gũkũ, tondũ nginya ũkorwo ũgĩũka na matatũ, no ũke na ngari ĩrĩa Ngai akũrathimĩte nayo, makũrehe nginya gũkũ kanitha-inĩ. Nĩkuo ndĩ na nĩkuo tũraera mahoya ma rũcinĩ, na nĩkuo ngũkorwo ndĩ ho. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ mũĩ mathibitarĩ marĩa makomagwo nĩ andũ marwara na kũu ũrĩa metagwo. Na ithuĩ arĩa twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũĩ mathibitarĩ marĩa me bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ũrĩa metagwo. Nĩ ihinda rĩa gũtangatha mathibitarĩ maya arwaru mahone, nĩ ihinda rĩa kũhoera arĩa marĩ kuo, nĩ ihinda rĩa kuohora arĩa marĩ kuo mohetwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ihinda rĩa kũmenya na rĩa gũtaũkwo, nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ nĩ tondũ nĩ monete mĩtino ya barabara, nĩ tũbatiĩ kũrũgama nao na Ngai amaririkane na matoranĩrie. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ nĩ tondũ nĩ mahĩte nĩ mwaki, Saitani akamahũra na mwaki akĩenda kũmanina na kũmahukia, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na kũregana mĩoyo ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahũrĩtwo na ihũra rĩa mwaki. Nĩ tũregete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo me mathibitarĩ matwarĩtwo kuo nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia na kũnyua indo njũru, magakorwo maikĩtio handũ kona-inĩ tarĩ rehab marĩ. Nĩ ihinda rĩa gũcokia andũ aya mĩciĩ na kwĩra Ngai witũ nĩ amohorete na kũmera Ngai witũ nĩ amendete na andũ aya mataũkwo Ngai arĩ hamwe nao. Nĩ ihinda rĩa kũmahoera na kũmathaithanĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ merekeirio gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, marĩ mathibitarĩ, angĩ moinĩkangĩte moko, angĩ moinĩkangĩte spinal cord, angĩ moinĩkangĩte magũrũ. Nĩ ihinda rĩa gũkararia wonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ marwarĩte mĩrimũ mĩritũ, nĩ kũrĩ angĩ marwarĩte mĩrimũ mĩũru, mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ ya kansa na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra andũ aya marĩ na maruo, marĩ mathibitarĩ-inĩ makomete kuo. Nĩ kũrĩ andũ matareigua marĩ ICU. Nĩ ihinda rĩa kwarĩria macini ici, kũmera na gũciĩra irekia andũ arĩa marĩ aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ũrĩ o harĩa ũrĩ na ũrĩ ũrĩ ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai mũno, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai mũno. Twĩre Ngai atũririkanĩre andũ aya marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mahetwo marũtha makerwo mainũke mĩciĩ, no matũmĩtwo mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo. Arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ nĩ mandagĩtarĩ na nginya andũ ao makaga mwĩhoko nao. Ndĩrenda kwaria kiugo kuma kanua-inĩ gakwa kĩrĩa gĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, ngĩkwĩra ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo. Gĩkuũ kĩu ũikĩirio nĩ ndakĩhũndũra na ndagĩcokia na kũrĩa kiumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo rũu wathĩrĩirio nĩ ndarũkania, rũrũ andũ anyu magĩte mwĩhoko, rũrũ andũ anyu magĩte kĩene nĩ tondũ waku, rũrũ rũnyarirĩte nginya andũ anyu meciria.
nĩ ndarũthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, ndatheria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndatheria meciria makwa na rũrĩmĩ rwakwa nĩ tondũ waku. Nĩ ngũiguĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha nĩ tondũ wa ũrĩa kĩnyarirĩkĩte, nĩ tondũ wa ũrĩa kĩna ruo. Mũthamaki, nĩ kũrĩ na andũ mena aciari ao makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ na mĩaka mĩingĩ, angĩ ona matirĩ na mwĩhoko. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai wa igũrũ, athuri aya marĩ mathibitarĩ-inĩ na atumia aya marĩ mathibitarĩ-inĩ, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ mathibitarĩ-inĩ, gũtekũmakania mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte, gũtekũmakania ruo rũrĩa marĩ naruo, we wambararaga na we wĩgocithagia. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, ndaria kũhona igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, anake aya na airĩtu ndamanengera na moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi, Mũthamaki wa thamaki. Ndamathaithanĩrĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ wamũrĩte, ngĩtĩkia aya kĩrĩa gĩikĩtio thĩinĩ wao nĩ gĩkuma, ũrĩa mathĩrĩirio thĩinĩ wao tiguo gũgũikara. Nĩ ndamathĩrĩria kuohoka na kuohorwo nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩkagarũrũka. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ, andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Ndambararia moko makwa na igũrũ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno, ngĩkwĩra we ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, we ũrakuire mĩrimũ itũ yothe. Honia kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, honia athuri aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, honia atumia aya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, honia anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga thĩ yothe na ũgathamaka matu-inĩ, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku, nĩ njetereire kuona wĩhokeku waku, nĩ njetereire kuona hinya waku ũkĩruta andũ aya itanda-inĩ ici, na ũkĩhe bamĩrĩ ciao mĩhoko atĩ we wĩ Ngai na wahoywo nĩ ũiguaga. We wĩ Ngai twakwarĩria nĩ ũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndakwambararia mũno Mũthamaki wa thamaki, ndakũnenehia mũno we mwene riri. Angĩ makomete itanda-inĩ ici marĩ na ruo nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kũhũrwo nao, nĩ tondũ wa mĩrimũ ya gũikĩrio. Gũtiramakania thogora ũrĩa ũrĩhĩtwo mĩrimũ-inĩ ĩno nĩgetha andũ aya makue mathire. Na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga andũ aya matigũkua na matigĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa andũ aya mahũrĩtwo nakĩo, roho ũrĩa andũ aya maikĩirio, ndaũcokia kũrĩ ene maroho maya. We Ngai ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, ohora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ohora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ohora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ohora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Mũthamaki. Theria kĩrĩndĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega, amũra kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ we Ngai. Mohore cioho-inĩ ici cia mĩrimũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũkuonekana, wĩ Ngai ũkũhotana,
we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ njetereire kũigua maũira rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndetĩkia athuri aya nĩ wamaiguĩrĩra tha, ndetĩkia atumia aya nĩ wamaiguĩrĩra tha, ndetĩkia anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ waciguĩrĩra tha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩ agaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩ ũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya, atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Amen, amen. Rekei twĩtĩkie athuri acio na atumia nĩ ahonu, anake na airĩtu nĩ ahonu, ona ciana nyinyi nĩ honie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, twĩtĩkĩtie atĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ, twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ ekũhotana, na tũgakenio nĩ kĩroko gĩkĩ kĩega Ngai witũ atũhete na agatwĩhokera. Nĩ ngwenda woe mũrigo harĩ andũ arĩa marahihia na macini,
menya Ngai witũ nĩ Ngai, menya rĩera rĩrĩ tũhetwo tũhũ nĩ Ngai, na niĩ ndĩrahota kũhihia ũmũthĩ. Ngai nĩ thengio, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũhe rĩera rĩega, nĩ gũtũma hote kũhihia ũhotithĩtie Ngai. No nĩ kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maraheo support nĩ macini ya gũtũma mahote kũhihia. Nĩo twanengera na moko-inĩ maku Mwathani, nĩo twanengera na harĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩo twanengera na harĩwe mũigua tha, mwene thayũ, mwene ũhoti. Twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ macini-inĩ, twanengera na andũ arĩa othe marĩ ICU, arĩa marĩ HDU, aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marasapotwo nĩ macini nĩgetha mahote kũhihia. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũgwĩkĩte, gũtirĩ ũndũ twĩkĩte special atĩ nĩgetha tũkorwo twĩho na tũkorwo tũkĩhihia rĩera rĩrĩa tũhete tũhũ. Aya rĩera rĩrĩ marahihia nĩ maratarĩrwo, na rĩera rĩa mũndũ nĩ rĩrĩ goro mũno, mbirũ nĩ ithiĩte igũrũ mũno. No ũndũ wa rĩera rĩrĩ Mwathani, mathibitarĩ nĩ maritũhĩte mũno nĩ tondũ wa rĩera rĩrĩ Ngai. Rĩrendio mbeca mũrĩithi mwega, rĩkagĩa goro, kũrĩ marakua magathira nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kũrĩha rĩera rĩrĩ. We Ngai mũigua tha, we ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ guothe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, aya marĩ macini-inĩ magĩsapotwo nĩ macini nĩgetha mahote kũhihia. Maiguĩrĩre tha mwene thayũ, maiguĩrĩre tha mwene riri, mwene ũhotani mahotanĩre. Wewe wiki niwe mwene rĩera, wewe wiki niwe mwene ũhoti wothe. Ndambararia athuri aya na kũrĩ we, ndambararia atumia aya na kũrĩ we, ndambararia anake aya na kũrĩ we, airĩtu na kũrĩ we, ona ciana nyinyi aya othe marĩ macini-inĩ, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. We wĩhokekaga Ngai wa igũrũ. Mathibitarĩ mangĩ nĩ tũmoĩ na mangĩ tũtimoĩ. Nĩ twacera mathibitarĩ-inĩ maya mothe, twagathũrania macini ici na twarekereria andũ aya rĩera rĩaku, twamohora kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa ndaimono, twamatigithũkania na mĩrimũ ĩno ya Saitani. Twetĩkia Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndetĩkia Ngai nĩ ũrĩ tha. Iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, iguĩrĩra mũtumia ũyũ tha, iguĩrĩra mwanake mũirĩtu tha na mwana mũnyinyi. Aya maikĩtio macini-inĩ, andũ ao mararora mbirũ makamaka, maramenya nĩ mbeca cigana mekũrĩha makamaka. No we Ngai rĩera nĩ rĩaku, we Ngai mwene rĩera, nĩwe ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma andũ aya moime macini-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru macini-inĩ ici andũ aya aku makomete. Ici mũthamaki wa thamaki citithondekeirwo andũ aya, citithondekeirwo athuri aya, nĩ ndamarutũrũra kuo. Citithondekeirwo atumia aya, citithondekeirwo anake aya, citithondekeirwo airĩtu na ciana nyinyi aya. Jehova nĩ ndamaruta kuo na hinya wa kiugo gĩaku, na ũndũ wa gũgwĩtĩkia, na ũndũ wa gũkwĩnyihĩria mũno, na ũndũ wa gũkwambararia mũno, na ũndũ wa kũmenya wĩ Ngai, na kũmenya aya matiĩkua na matiĩthira. Na rĩu Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũcerete na nyingĩrĩte mathibitarĩ maya, ngakwĩra ũtuĩke wa kũmarahũra, ũtuĩke wa kũmacokeria mĩhũmũ yao, ũtuĩke wa kũmacokeria hinya wao. We ũiguaga tha, we ũrĩ ũhoti, we ũrĩ hinya, we mwĩhokeku, we ũhonanagia, we wohoranaga. Gũtiramakania mohetwo nĩ Saitani ihinda rĩigana atĩa,
gutiramakania me macini-inĩ thikũ cigana, gutiramakania me macini-inĩ mathaa maigana, gutiramakania me macini-inĩ mĩeri igana kana mĩaka igana, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we mũgathũrania wa macini, we mũhonia wa mĩoyo ĩno, mĩhonie no mĩrute macini-inĩ ici, wewe Ngai ũtacenjagia, nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ angĩ marahũthĩra macini no marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Hũthia ng'endo cia andũ aya nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, wĩhonanagia honania, we wĩkĩranaga hinya ĩkĩrana hinya, we tũtungataga, we twambararagia, we tũhoyaga no kaigua. Tũigue kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũigue mathaa-inĩ maya ma kĩrũcinĩ, tũigue ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa andũ aya marathumbũka, nĩ tondũ wa andũ aya marathĩnĩka, nĩ tondũ wa andũ aya matarahota kũhihia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. We Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga thĩ yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩndakwambararia mũrĩithi mwega, nĩndakwambararia mwene riri, nĩndakwambararia mwene ũhoti, we mwene ũhotani, we wĩ wiki ũhotaga kũhonania, we wohoraga arĩa mohetwo, we ũrutaga andũ mathĩna-inĩ, we ũrutaga andũ mĩrimũ-inĩ. Nĩwe Ngai ũrĩa ndenyihĩria, nĩwe Ngai ũrĩa ndambararia, nĩwe Ngai ũrĩa ndatũgĩria, nĩwe Ngai ũrĩa ndainamĩrĩra. Ngĩtĩkia nĩ kũrĩ na ruo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici, ngĩtĩkia nĩ kũrĩ na kĩeha thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ aya, no ngĩtĩkia atĩrĩrĩ Ngai, we wĩ wiki nĩwe ũkũmahonia, we wĩ wiki nĩwe ũkũmaruta macini-inĩ ici, we wĩ wiki nĩwe ũkũmohora, we wĩ wiki nĩwe ũkũmaũra, we wĩ wiki nĩwe ũkũringa kĩama. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩndagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũtorania waku, ona nĩ tondũ wa hinya waku, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngĩthaithanĩrĩra ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia, ngĩtĩkia wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene, ngĩtĩkia wĩ Ngai ũkũhotana, ngĩtĩkia wĩ Ngai ũgwĩka ũndũ wa kũinainia thĩ ĩno, nĩ tondũ wa kĩama kĩrĩa ũkũringa, nĩ tondũ wa ciama iria ũkũringĩra andũ aya. Arĩa matarĩ na mwĩhoko nĩ ũkũmahe mwĩhoko, arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ megũkwĩrĩgĩrĩra, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũcera mathibitarĩ maya, wĩtĩkĩre gũcera macini-inĩ ici, ũmarutũrũre kuo, ũmarute kuo, ũmatoranĩrie, ũmahotanĩre, mahote kũhihia rĩera rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ twĩtĩkie nĩ aigua tha nĩ tondũ wa andũ acio marĩ macini-inĩ. Ndĩrenda tũingĩre mathibitarĩ-inĩ maya, tũrũgame na andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki nĩ kũnyua ndawa, angĩ nĩ depression cia mathĩna matiganĩte, na angĩ nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki ya kĩmerera gĩa kwanyu mũciĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha twĩre Ngai amaiguĩrĩre tha, twĩre Ngai amaririkane, na Ngai witũ amahotanĩre neke maũndũ manene. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Andũ aya makomete mathibitarĩ maya nĩ tondũ wa kũhũrwo na roho wa ũgũrũki. Ici nĩ ndaimono cinyitĩte andũ aya, nĩ cioho inyitĩte andũ aya. Gũtiramakania mohetwo atĩa nĩ Saitani, ta atĩ rũcinĩ rũrũ ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩroko gĩkĩ nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora andũ aya Mwathani, aya marĩ na depression, aya mahũrĩtwo na roho wa ũgũrũki, angĩ megũkũ nĩ tondũ wa bangi,
angĩ megũkũ nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia, angĩ Mwathani megũkũ nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte, angĩ megũkũ nĩ tondũ wa gũkuithia ciana, angĩ nĩ tondũ wa gũkuithia athuri ao, angĩ nĩ tondũ wa gũkuithia aciari, makaga mwĩhoko na mũtũrĩre, makahũrwo na roho wa ũgũrũki. Roho wa ũgũrũki nĩ wa Saitani. Saitani oya mĩrigo ĩno yaku no thiĩ, oya maroho maya marĩ thĩinĩ wa athuri aya no thiĩ. Ndakũingata thĩinĩ wa mathibitarĩ maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamatigithũkania na magongona maya mohoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na magongona maya mamahũrĩte mogũrũki. Ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no torania wa Ngai witũ nĩ tondũ nĩguo gũtũtoranĩria. Toranĩria mũirĩtu ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mwanake ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mũtumia mũthuri mwana mũnyinyi wagĩte mwĩhoko. Ũyũ ũnyitĩtwo nĩ depression nditũ mũno, ndamũruta thĩinĩ wayo. Ndohora andũ aku Mwathani nĩ tondũ nĩ mohetwo nĩ roho wa ũgũrũki. Ndamohora ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkio torania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ngĩtĩkio hotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, hinya wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, na ndoiga matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania kana magũrũkĩte nĩ ũndũ wa ihumo ciao, ũgũrũki atĩ nĩ wakwa o mũciĩ. Ndatuanga ndĩra cia andũ aya, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono ĩrĩa yohithanĩtie andũ aya na ihumo ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mũthamaki wa thamaki mathinĩkanĩirio gatagatĩ-inĩ ka maroho moru, nĩgetha moe mĩkwa meite. Roho wa kwĩyũraga nĩguo ndaregana naguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu wĩ ũthamakaga, no gathamaka thĩ ĩno yothe, no gathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Aya mahũrĩtwo na cioho cia mĩtwe, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũragũri, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũgũrũki, nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, nĩ ndamohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndetĩkio torania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa ciana ici nĩ tondũ nĩ ciaku. Aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya nĩo maitĩire thakame mũtharaba-inĩ, aya nĩo matoranĩirie Ngai. Andũ ao nĩ maremetwo nĩo, andũ a itũũra nĩ maremetwo nĩo, andũ arĩa maciaranĩirwo nao nĩ maremetwo nĩo, na nĩkĩo mathinĩkanĩtio thibitarĩ-inĩ ici, thibitarĩ itiganĩte. We ũkũraga, we ũhonokagia, we wohoraga. Nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, ndaria kuohoka kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya na ũtorania wa Ngai reke wonekane thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ici, kũrĩ itanda-inĩ ici andũ aya makomete, angĩ mohetwo na macuka, angĩ mohetwo na mĩnyororo, angĩ mohetwo na mĩhĩndo, nĩgetha matikae kwĩgera ngero kana kũgera ngero. We Ngai ũthamakaga, we ũragerire kũrĩa Lijoni ararĩ, we ũragerire kũrĩ mũndũ ũyũ ũretemengaga na mahiga, na ndũnorio njĩra nĩ mũndũ, ndũnorio kĩũria nĩ mũndũ, ũramuohora na ũratha ndaimono icoke rũru-inĩ rwa ngũrwe. Ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa athuri aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa atumia aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa anake aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa airĩtu aya, ona ciana ici nyinyi. Ndoigĩrĩria roho ũyũ wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũhonokanagia mahonokie, we ũhonanagia mahonie, we wohoranaga mohore, we mũthamaki mwene hinya, we
we mwene thayo mwene wihokeku kiugo giaku gutire hindi gicenjagia thiini wa ibuku ria Mathayo ritwirite kiria tukuohora ni gikuohoka kiria tukurathima ni gikurathimika tungikaigirira arwaru moko ni marihonaga ona aria mohetwo ni daimono twamahoera daimono ni iriumaga thiini wa andu aya ndatha daimono ici ciume thiini wa andu aya ndatha roho uyu murume thiini wa andu aya ucoke marima-ini ma nduma thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aya mohetwo na roho wa ũgũrũki aya mohetwo na roho wa kuma kusimu aya mohetwo na roho wa ũgonoragũri Jehova mũrĩithi mwega rĩithia meciria maya rĩithia ngoro cia andũ aya rĩithia mĩĩrĩ ya andũ aya nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ njetereire kuona ũtorania waku ũgĩtoranĩria na kĩaya aya matikuoera andũ ao hiũ rĩngĩ matikuoera andũ ao mahiga hĩndĩ ĩngĩ aya matikũhũrwo no tumumu wa ũgũrũki hĩndĩ ĩngĩ ndaũcokia kusimu ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũhete hinya nginya wa gwatha ndaimono ũhete hinya wa gũciarĩria na ndaciarĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndaciatha ciume thĩinĩ wa andũ aku nĩ tondũ aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ aya nĩo makuĩrĩire na ũgaita thakame nĩ tondũ wao aya nĩo mohorete na nĩkĩo roigire wĩra nĩ warĩka ndathĩrĩria maroho maya mamanyitũkĩtie makamagwata mĩgwate ndamatha macoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we othamakaga thĩ ĩno no thamakaga matu-inĩ ndagwathĩrĩrio thamake meciria-inĩ ma athuri aya thamaka meciria-inĩ ma atumia aya thamaka meciria-inĩ ma anake aya ona airĩtu na ciana nyinyi ndetĩkia nĩ mohorwo ndetĩkia nĩ marekererio kĩoho-inĩ kĩrĩa mohetwo nĩ moima thĩinĩ wakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamathĩrĩrio honokio ndamathĩrĩrio tugi wa Ngai ndamathĩrĩria wega wa Ngai ndamathĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga we mũrĩithi mũthamaki wa thamaki thamakĩra meciria ma andũ aya thamakĩra ngoro cia andũ aya thamakĩra mĩĩrĩ ĩno ĩtihangĩtio nĩ ndaimono angĩ megerete ngero mĩtwe yao angĩ megerete ngero moko mao angĩ metemengate mĩĩrĩ na tũhiũ na mahiga Jehova mũthamaki wa thamaki thamakĩra mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki mũnene wa nene ũrĩa ũrambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici araita thakame nĩ tondũ wa andũ aya mohetwo araita thakame nĩ tondũ wakwa kĩũmbe araita thakame nĩ tondũ wa athuri aya kĩũmbe mũthamaki mathamakĩre matherie na thakame ĩno matherie Ngai kĩgongona kĩa ma niĩ ndoiga nĩ mohoretwo ndoiga matikũnyarirĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu na mwĩtĩkie nĩ muohorwo wĩtĩkie mũrũ wa nyũkwa nĩ ohorwo wĩtĩkie maitũguo nĩ ohorwo kuma ũgũrũki-inĩ wĩtĩkie thoguo nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki your brother nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki your sister nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki mwana ũyũ nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki ndetĩkia nĩ mohoretwo rũcinĩ rũrũ ndetĩkia nĩ mohoretwo kiugo kĩa Ngai kĩrotũũra gĩtheremete igũrũ rĩa andũ aya mwathani ũromarũĩrĩra ũromahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu matũũra marĩa megũthiĩ tondũ nĩmo mamorotaga makĩmetaga agũrũki rĩu macenjerie marĩtwa maya mahumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka mahumbe nguo ya gũtĩĩka mahumbe nguo ya ũhonokio mahumbe nguo theru ĩtarĩ na maroro we mũcenjia wa rĩera we mũgarũri wa itũũra we mũgarũri wa bũrũri we ũgarũranagia maũndũ garũrania mĩonere ya andũ aya garũrania mĩikarĩre ya andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tuo tũnua tũrĩa tũhiũhaga kuga ũrĩa nĩ mũgũrũki ndatũkiria tuothe ndakiria tũnua tũu twa matũũra tuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũnua tũrĩa tũtumũkaga tũkoiga ithe wa ng'ania nĩ agũrũkire nyina wa ng'ania nĩ agũrũkire ndakiria tũnua tũtũ tuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marĩtagwo andũ arathime marĩtagwo andũ ohore na andũ atoranĩrie nĩ Ngai na andũ mahonoketio nĩ kiugo kĩa Ngai wa Isiraeli Jesu mũthamaki wa thamaki thamakĩra andũ aya
na wĩke maũndũ ma kwĩgocithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha arĩa tũrĩ nao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ tondũ wa kũrutũrũra maroho maya, maroho ma kwĩrĩhĩria matigũtũkinyĩrĩra ithuĩ, matigũkinyĩrĩra aruti a wĩra, matigũkinyĩrĩra kanitha waku, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Getana gĩtĩ-inĩ gĩake. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũrĩ mathaithana-inĩ ma rũcinĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩkuo tũrĩ tũkĩhoya Ngai. Ngwenda gũthoma kiugo kĩhũthũ mũno, kiugo twanathoma na kiugo tũthomete thĩinĩ wa Mathayo 10, tondũ nĩ tũhetwo hinya na wathani, no nĩ ithuĩ tũtarahũthĩra hinya ũcio, tondũ tũtiĩũĩ, tũtiĩmenyete na tũtiĩtaũkĩtwo. Arabu tũtirĩ na ma kana tũrĩ ahonoku, tũtirĩ na ma kana nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twĩna nganja tondũ tũtirĩ athingu na tũtirĩ atheru. Tũtiũĩ kana ũthamaki wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na nĩkĩo tũkoragwo na nganja tũkĩhoera andũ, tondũ tũtiũĩ kana nĩ mekũhona. No nĩkĩ? Tondũ ona ithuĩ tũtikinyanĩrĩtie ithimi. No nĩ tondũ wa gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo, wathani ũrĩa tũhetwo nĩ tũkũũhũthĩra. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Mathayo 10 tũrĩ o mahoya-inĩ, no ririkana tũtiumĩte mathibitarĩ-inĩ, tũrĩ o mathibitarĩ-inĩ. Ona kiugo gĩkĩ ndenda wĩtĩkie tũragĩthomera o mathibitarĩ-inĩ, na nĩ thibitarĩ yo kũnyandĩkĩra hau ũnjĩra nĩ ĩrĩkũ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, twĩ thibitarĩ-inĩ icio ciothe tũkĩhoera arwaru aya, tũkĩmekĩra hinya na tũkĩmohorithia. Na angĩ megũkũ nĩ tondũ wa kũremera Ngai, angĩ megũkũ nĩ tondũ wa waganu, angĩ ao nĩ mĩrimũ na angĩ ciao nĩ ndwari. Mwathani arogocwo. No mĩrimũ yothe Jesu nĩ ahonanagia, ndwari ciothe Jesu nĩ ahonanagia, tondũ ta rĩu mũrimũ wa mũtumia ũrĩa watũirĩraga thakame warĩ mũrimũ, ndĩarĩ ndwari, no Jesu ndaiguire thĩna kũmũhonia. Jesu ndaiguire thĩna gũtũma riurĩro rĩake rĩtume. Mũndũ ũgwĩtwo Bartimaeus warĩ mũrimũ wa kũũra maitho, tondũ aciarĩtwo ũguo, ũguo warĩ mũrimũ wa kĩmerera, no akĩhingũrwo maitho, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkĩgocwo, mũrimũ ũcio gĩthira. Ũguo Jesu ndararemwo nĩ kũnina mĩrimũ ĩno, Jesu ndararemwo nĩ kũhonania mĩrimũ ĩno, ona ndwari ici ndararemwo nĩ gũcihonia. Na ndĩretĩkia wĩ mũhonu we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, ngetĩkia wĩ mũhonu we mwanake mũirĩtu, mwana mũnyinyi, wĩ mũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũrũgame na kiugo kĩa Ngai nĩgetha Saitani ndagatuorote, oige acio no kũhoya marahoya, no matinathoma kiugo gĩaku. Nĩkĩo tũrorete gũthoma nĩgetha wone tũrĩ ahe hinya na wathani. Ndĩ thĩinĩ wa Mathayo 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, agĩĩta arutwo ake arĩa 12 moke harĩ we, akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku, nĩguo matũmage ciume andũ, na wa kũhonanagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Nĩ waigua nĩ harĩ mĩrimũ na ndwari. Mwathani arogocwo. No tondũ wa kwamũrwo nĩ Ngai,
na tondu wa gutherio ni Ngai gutiramakania kana murimu ucio waku ni wa ndira, gutiramakania kana kironda kiu giaku ni kia ndira, ni gikuma ni gikuhona thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Gutiramakania kana daimono icio ciaku ni cia ndira, kana ni murimu wa ndira, kana ni ndwari. Gutiramakania tate hinya uria turi naguo na hinya uria Ngai witu ahete ni wa gukuruta kioho-ini kiu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Agigita arutwo ake aria 12 moke hariwe, akimahe wathani wa gwathaga ngoma thuku niguo matumage ciume andu, ona wa kuhonanagia mirimu yothe ona ndwari ciothe. Mirimu ino murerwo ndihonagwo ni kuhonwo, neyo niyo mirimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, tondu ni hetwo hinya na wathani wa gukuruta mirimu-ini ino, wa gukuruta ndwari-ini ici. Ni hetwo hinya na wathani wa gukuohora kioho-ini giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngetikia wi mwihokeku na ngetikia wi mutugi. Ngai utoranagiria andu ake mbara, Ngai wohoraga andu mirimu-ini, Ngai wohoraga andu ndwari-ini, Ngai uhonanagia, Ngai wikaga maundu manene, Ngai uninaga nginya mirimu ya kimerera. We ni ui kwanyu niki kiriaga andu na andu ni makuaga makinyia miaka igana. Iyo niyo mirimu, ni tondu ni mirimirumu thiini wanyu. No Ngai uria uturaga muoyo, thakame iri raitikire mutharaba iguru ni honanagia mirimu ino, ni ninaga ruo ruru, ni yeheragia maundu maya ma kimerera. Na ngwenda witikie na uigue na unyite, Ngai uria turaria uhoro wake rucini ruru ni egukuruta mirimu-ini ino, ni egukuruta thina-ini uyu, ni egukuohora kioho-ini giki, ni egukuruta murimu-ini uyu na ndwari-ini ino, tondu hinya na wathani ndikire naguo. Mwathani arogocwo muno. Agigita ake arutwo ake aria 12 moke hariwe, akimahe wathani wa gwathaga ngoma thuku. Ona ngoma ici thuku ici cioyaga andu, ici cioyaga mahiga ikahura andu, ici cioyaga hiu igatemenga andu, ndaciatha ciume thiini wanyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ni tondu wa daimono ici thuku. Ici igiragia murie na thayo kwanyu, ici igiragia mukome na thayo kwanyu, ici iraraga igaikia mahiga kwanyu, ici iraraga ikihura andu na miti kwanyu. Ni daimono thuku, gutiramakania kuria ciumite, tate ni ndaciatha icoke kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Gicagi kianyu ni kuikaine, mucii wanyu na wang'ania ni uhuragwo na miti, ni uhuragwo na mahiga. Daimono icio ni ndaciatha ndagika-ini no na ithaa riri, ndaciatha icoke kusimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Daimono icio ciukite kwananga mucii ucio wanyu, daimono ici thuku ni ndaciatha cicoke marima-ini ma nduma thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jesu muthamaki wa thamaki arothamakira micii yanyu, arothamakira anake anyu na iritu anyu aya mahuritwo na daimono thuku, aya maikitio ni daimono thuku, aya mari thiini wa daimono-ini ici thuku. Ndamaruturura roho-ini uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngitikia kuohorwo ni ndagika-ini no na ithaa riri. Hindi ya kuohorana ni nginyu, no ria urohorana ni Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Daimono ici thuku na ngoma ici thuku ni ndahewo hinya na wathani ndiciathe ciume thiini waku. Ndaciatha ndacicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. We thamakaga thi ino yothe muthamaki, thamakira andu aya, thamakira athuri aya, thamakira atumia aya, thamakira anake na iritu na ciana nyinyi aya mahuritwo ni daimono thuku. Ici iragiria nginya marute mawira mao, ici iragiria nginya makome. Ndaciatha icoke kusimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaciatha icoke kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai
Ngai Roho Mutheru ndaimono ici thuku andu aya muranyarira ni akwira mutharabaini ni maiteirwo thakame ni Jesu Kristo muri wa Ngai uria we iguru muno ni mathiriirie kuohorwo na ni tũhetwo hinya wa kũmohora na tũrahuthira kiugo kia Ngai rucini ruru kwira ndaimono ici ciume thiini wa andu icoke marima-ini ma nduma ndahitha kirindi giki moko-ini maku ndahitha andu aya hariwe muriithi mwega ndamanengera na hariwe Jesu witu umaririkane na umatoranirie umaruirire na umahotanire na wega waku naguo wonekane thiini wa ritwa ria Jesu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Mathayo 10 agĩgĩta arutwo ake arĩa 12 moke harĩ we akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku nĩguo matũmage ciume andũ na wa kũhonanagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Mũrimũ ũyũ ũragaga andũ kwanyu, mũrimũ ũyũ ninaga ũninĩte aciari aku na ũkanina mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi. Mĩrimũ ĩno nĩyo ndĩratha yume thĩinĩ wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Nĩhetwo hinya na wathani wa gwatha mĩrimũ ĩno yume thĩinĩ wa atumia aya, yume thĩinĩ wa athuri aya, yume thĩinĩ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamĩharũrũkia marima-inĩ ma nduma, mĩrimũ ĩno ndĩrerwo ndĩmĩathe, ndamĩharũrũkia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Njathĩtwo ngũhonie, wathĩtwo honio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Hinya na wathani tũheagwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũtoranio wa maũndũ tũheagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo mĩrimũ yothe nĩ twamĩkanyangĩrĩria thĩ, nĩ twamĩagithia hinya, nĩ twamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kwanyu nĩ ũmenyete gũkuagwo nĩ cancer, kwanyu nĩ ũmenyete gũkuagwo nĩ diabetes, kwanyu nĩ ũĩ mũrimũ ũrĩa ũninaga andũ, nĩ ũmenyaga andũ kwĩ mĩaka matakĩraga. Nĩ tũgũkĩra mĩaka-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ na ndwari ithuĩ ndĩgũtũnina, mĩrimũ na mathĩna maya magwathĩrĩrio matiĩtũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Mwathani, confirm kiugo gĩkĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, confirm kiugo gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, nĩgetha ũhotanĩre andũ aku Ngai. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũigwetha mũthamaki wa thamaki, wĩ mũigwetha mwene hinya wothe, wĩ mũigwetha wĩohonanagia, wĩ ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno Mwathani. Jehova nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe mũthamaki witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we ndwĩcenjia na ndwĩgarũrũka, we ndũgũkĩrĩria gĩtĩ gĩa tha, ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwambararia mũno, we watũma mĩrimũ ĩno yume andũ, we watũma ndwari ici ithire andũ, we watũma andũ aya moimwo nĩ ndaimono thũku, moimwo nĩ ngoma njũru. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ndoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, we wohora andũ aku, we wohora andũ aya, we waruta andũ mĩrimũ-inĩ, we weheria andũ ndwari-inĩ, we weheria andũ mathĩna-inĩ. Ndoiga wĩtagwo Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ mũndũ ũkũninwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra, gũtirĩ mũndũ ũkũninwo nĩ ndwari ici cia kwao mĩciĩ. Aya nĩ megũtũũra muoyo makũgocithagia, aya nĩ megũtũũra muoyo makũinagĩra, nĩ tondũ kaburi-inĩ ndũgocagwo, ona gũtirĩ rwĩmbo rũinagwo kaburi-inĩ. Aya megũkũinĩra rĩu me muoyo, moimĩte ndwari-inĩ na mĩrimũ-inĩ, moige wĩ Ngai ũhotanaga. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakũnenehia mũno mwene riri, nĩ ndakũnenehia mũno mwene thayũ. Gĩkeno gĩothe nĩ gĩaku Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, maririkane no matoranĩrie, mahotanĩre maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Jehova nĩ thengio nĩ kũmaruta ndwari-inĩ, nĩ thengio nĩ kũmaruta mĩrimũ-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmaruta kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa ngoma thũku. Jehova nĩ cioima thĩinĩ wa andũ aku, moho
ohorwo rũcinĩ rũrũ. Andũ othe nĩ ohore kuma mĩrimũ-inĩ, andũ othe nĩ ohore kuma ndwari-inĩ, andũ othe nĩ ohore kuma mathĩna-inĩ, andũ aya nĩ marutĩtwo cioho-inĩ cia ngoma thũku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, mwene thayũ na mwene hinya, mwene ũhoti na mwene ũhonokio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe rĩa mahoya, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra andũ arĩa marĩ na maruo na andũ arĩa marĩ na mathĩna, na tũhotithia gũkorwo Ngai witũ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, nigetha tũkindĩre kiugo kĩu rĩ, na nigetha tũsummarize ũndũ ũcio rĩ, nĩngwenda tũgarũrĩre hanini mũno gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Twambe tũingĩre ibuku tũthomete ũhoro warĩo mũno thĩinĩ wa Ezekiel 33, tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Ezekiel 33 kwambĩrĩria harĩ ũguo kamũra-inĩ ga 10. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahonania, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ohorana, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ anina mĩrimũ ĩno, ona ndwari ici nĩ acithengia thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ andũ macokerio mĩhũmũ ya muoyo, nĩ kũrĩ andũ mariũkio, nĩ kũrĩ andũ mohorwo, nĩ kũrĩ andũ mahonio, kũrĩ andũ maringĩrwo ciama cia maũndũ maingĩ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Na nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo ndakwĩra tũtikwamba kũingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, tũkwamba kũingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekiel 33, twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nawe mũrũ wa mũndũ, ĩra nyũmba ya Isiraeli atĩrĩ, inyuĩ mũkĩaria rĩ, mugaga ũũ: ithuĩ ti itherũ nĩ tũcokereirwo nĩ ũhoro witũ wa kwagarara watho, ona tũgacokererwo nĩ mehia maitũ, na tũkahwererekera tũgathira nĩ ũndũ wamo. Rĩu rĩ, tũngĩgĩtũũra muoyo atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tereke tũthome kamũra-inĩ ga 11 nigetha tũkanyitithania na kamũra-inĩ ga 10. Kĩmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ: o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo rĩ, ndikenaga nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũndũ mwaganu. Ndũgũkua wĩ mwaganu, ũgũkua wĩrirĩte na umbũrĩte na ugĩte Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũririkane na agwĩke wega. Kĩmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ: o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo rĩ, ndikenaga nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũndũ mwaganu. No rĩrĩ, nĩ kaba mũndũ ũcio mwaganu agarũrũke atigane na mĩthiĩre ĩyo yake nĩguo atũũre muoyo. Garũrũkai mũgarũrũke mũtigane na mĩthiĩre yanyu ya ũũru, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ mũngĩgĩkua nĩ ũndũ kĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli? Tigai gwĩtĩkĩra gũkua nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kĩmerera. Tigai gwĩtĩkĩra gũkua nĩ tondũ wa mĩrimũ ya ndĩra.
Ngai ndarabatario nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwaganu. Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ ũterirĩte tondũ akua arakua thiĩ kusimu. No Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũririkane rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwaya gũkorwo mĩrimũ ĩno twĩnayo nĩ ya mawaganu. Kwaya gũkorwo mĩrimũ ĩno twĩnayo nĩ ya mehia. Kwaya gũkorwo ndwari ici twĩnacio nĩ ya kũherithio nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Rekei tũgarũrũkĩre Ngai. Twĩrire tume waganu-inĩ, twĩrire tume mehia-inĩ, tũgarũrũkĩre Ngai ũyũ ũtacenjagia, Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũthingu, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, Ngai ũrĩ ũhotani mũnene. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgarũrũkĩra, na nĩgetha tuohorwo mĩrimũ-inĩ, nĩgetha tuohorwo ndwari-inĩ, nĩgetha tuohorwo cioho-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atĩ Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Nawe mũrũ wa mũndũ, ĩra nyũmba ya Isiraeli maũndũ maya, atĩ mũkĩaria mugaga ũũ, ithuĩ tũtirĩ ithuĩ ti itherũ nĩ tũcokereirwo nĩ ũhoro witũ wa kwagarara watho. Atĩ nĩ twagararire watho wa aciari aitũ, nĩ twagararire watho wa maguka maitũ, nĩ twagararire maũndũ marĩa nyũmba itũ ĩtĩkĩtie. Rekei twĩtĩkie thakame ya Jesu Kristo, rekei twĩtĩkie hinya wa Ngai witũ, rekei twĩtĩkie wĩhokeku wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, kĩmere atĩrĩ, Mwathani oigĩte ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ, ndikenaga nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũndũ mwaganu. O ta ũrĩa Ngai witũ atũraga muoyo, ariũ na arĩ ithe witũ, rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ menya, Ngai ndabatarĩtio nĩ gĩkuũ gĩaku tondũ wĩ mũndũ mwaganu, tondũ wĩ mũndũ mwĩhia. Wĩrirĩre Ngai, garũrũka ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na wĩhoke Ngai, ũmenye Ngai nĩ ihinda akũhete nĩgetha wĩrire, nĩgetha umbũre mawĩhia na mawaganu maku, na wĩtĩkie Jesu Kristo nĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũhotani wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Mwathani arogocwo. Garũrũka ũtigane na mĩthiĩre ĩyo yaku, garũrũka ũtigane na mehia macio maku, garũrũka ume njĩra-inĩ cia waganu, ume njĩra-inĩ cia mehia, tondũ Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Twambe tũigue rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũingĩre kamũraini-inĩ ga 12. God bless you. Ũtungata-inĩ ũyũ Ngai witũ atwĩhokeire niĩ nawe, na ndĩrakwĩra twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, kũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai. Nĩ twagĩa na mahoya ma kũhoera andũ arĩa othe marĩ na maruo, arĩa othe marĩ na mathĩna, arĩa othe mohetwo cioho cia ndaimono, na ngamenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Rekei twĩtĩkie atĩ Ngai witũ nĩ areka maũndũ manene, na nĩkĩo ndakwĩra mũrũ wa mũndũ erirwo nĩ Ngai, thiĩ warie na Isiraeli, tondũ mũkĩaria mugaga atĩ nĩ gũcokererwo tũcokereirwo, na nĩguo nĩ kũrĩ maũndũ matumaga thutha, nĩ kũrĩ maũndũ matũnyitũkagia tondũ nĩ maihumo citũ. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ atwarĩria na kiugo gĩake thĩinĩ wa Mathayo 10 atĩ mĩrimũ-inĩ ĩno nĩ tũgũthengio thĩinĩ wayo, nĩ tũhetwo hinya na wathani, nĩ ihetwo hinya na wathani, nĩ ũhetwo hinya na wathani wa kũhoera andũ aya me mĩrimũ-inĩ na wa kũhoera andũ aya me ndwari-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngetĩkia atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai arekagĩrĩria ũndũ ũrĩa enda kũrekereria tondũ nĩ Ngai. Ngai arutaga wĩra ũrĩa arenda kũruta tondũ nĩ Ngai. Ngai ekaga maũndũ marĩa arenda gwĩka tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome
thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ezekieli 33 kamũra-inĩ ga 12. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we nawe mũrũ wa mũndũ, ĩra ciana cia andũ anyu atĩrĩ, ũthingu wa mũndũ ũrĩa mũthingu ndũkamũhonokia mũthenya ũrĩa akagarara watho. Mũthenya ũrĩa kuma njĩra-inĩ cia Ngai, mũthenya ũrĩa kuma wega-inĩ wa Ngai, ona ũtũrĩte wĩ mũthingu, ũthingu ũcio ndũgakũhonokia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aroneneha. Nĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo, nĩ Ngai wa kũnenehio, nĩ Ngai wa gũtũũgĩrio. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa macakaya 3 hanini. Bwana asifiwe sana. Tũingĩre o hanini thĩinĩ wa macakaya 3. Macakaya rĩ, githĩ ti macakaya ma Jeremia, no ngakĩrĩ macakaya ma mũndũ ũngĩ. Ona atĩrĩ mũnabii ũngĩ ũkuĩte tiga Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Macakaya 3. Na nĩtũthomete kiugo gĩkĩ rĩngĩ. No tũtigũthoma harĩa tũthomete. Ũthikĩrĩrie macakaya 3 kamũra-inĩ ka 7. Na twanyitanĩra. Anjirigĩire na mbarĩ ciothe. Haya. Ngaremwo nĩ kumagara. Nyororo yakwa nĩ amĩritũhĩtie mũno. Kamũra-inĩ ga 8. Ĩni ndakaya ona ndoiga mbu. Ihoya rĩakwa no kũhingĩra arĩhingagĩra matũ. Atĩ ona ndakaya ona ndoiga mbu. Ihoya rĩakwa Ngai no kũhingĩra arĩhingagĩra matũ. Na nĩho hakinyaga andũ makoiga niĩ nĩ hoete mĩaka mĩingĩ, ndarwarire mĩaka mĩingĩ, ngereire mathĩna-inĩ mĩaka mĩingĩ, no ihoya ti kũhoya ũtahoete. No kwĩ hĩndĩ Ngai ũyũ ahingagĩra ihoya rĩa andũ ake matũ. Tareke tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6 ũigue. Andũirie kũndũ kũrĩa kwĩ nduma o ta arĩa makuire tene. Ngai nĩ atũragia andũ nduma-inĩ o ta andũ arĩa makuire tene. No ngwenda tũthome mũno kamũra-inĩ ka 7 na no wega. Anjirigĩire na mbarĩ ciothe ngaremwo nĩ kumagara. Anjirigĩire na mbarĩ ciothe ngaremwo nĩ kumagara. Nyororo yakwa nĩ amĩritũhĩtie mũno. Nyororo yakwa nĩ amĩritũhĩtie mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, rĩngĩ nĩ tũritũhagĩrwo nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũritũhagĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũrona na maitho. Nĩ tũritũhagĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Na nĩkĩo twaingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 karoiga, ĩni ndakaya ona ndoiga mbu, ihoya rĩakwa no kũhingĩra arĩhingagĩra matũ. Ngai ahingagĩra mahoya maitũ matũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tondũ wa kwagarara uge wa Ngai. Nĩ tondũ wa kwagarara watho wa Ngai. Nĩ tondũ wa kwagarara kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige kwagarara uge wa Ngai. Rekei tũtige kwagarara uge wa mwene hinya, uge wa mwene ũhoti. Tondũ twagarara mahoya maitũ gũtirĩ kũndũ megũthiĩ. No twaikara ũthingu-inĩ na tũikare ũtheru-inĩ, Ngai nĩ egũtwamũkĩria twakaya. Ngai witũ nĩ egũtũthikĩrĩria na Ngai witũ nĩ egũtũnenehera mũno. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 9 na tũthome ga 10 ũigue thĩinĩ wa macakaya. Ing'aratwa ciakwa gũthiĩra acihingĩte na mahiga marĩa macũhie, na tũcĩra twakwa agagĩtũgonyanga. Watua kũgerera haha ũgakora gacĩra nĩ kagonye. Watua kũgeria kabiacara gaka ũgakora gacĩra kau nĩ kahinge. Watua kũgerera njĩra ĩno
ugakora njĩra ĩyo nĩ ngonyangange. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩrehe prayer request ya kuga niĩ ndĩrageria ũndũ gũtirĩ ũndũ ũrahota. Ona ndanyita mbeca rĩ gũtirĩ ũndũ ũrandeithia. Nĩ Ngai agagĩkĩgonyanga tũcĩra twaku nĩ tondũ wa waganu. Na nĩkĩo mĩrimũ ĩmwe tũtirahona, ndwari imwe itirahonwo, mĩrimũ ĩmwe ndĩrahonwo, tondũ na twathiĩ kũhoya Ngai akagonyanga njĩra citũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, tondũ tũtireka ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka. Ngai witũ arokũrũngarĩria njĩra, Ngai witũ aronũngĩrĩria njĩra ciake. Ngai arotũma njage kũgerera njĩra ici agonyangĩte. Ũguo magerio mangĩ ti mothe moimaga kusimu. Mangĩ nĩ marehagwo nĩgetha wega wa Ngai wonekane, mangĩ nĩ marehagwo nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Ngai agagĩtũgonyanga tũcĩra tũtũ tũgeraga. Wathiĩ kũiga tũmatumbĩ tũgoka tũkahurio nĩ kanjũa ze na magathiĩ natuo. Njĩra Ngai akagonya gacĩra kau, ũkaingĩra mũrimũ-inĩ wa ulcers. Mũrimũ ũcio nĩ wageria kũhoerwo ndũngĩhona. Mũrimũ ũcio nĩguo gũikia irima, tondũ njĩra nginya cia mahoya rĩ nĩ hinge, nĩ harĩ mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Mwathani arogocwo. Ing'aratua ciaku cia gũthiĩra acihingĩte na mahiga. Ing'aratua-inĩ rĩ nĩ kũrĩa ũthiaga kumagara gũthiĩ gũcaria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũgathiĩ kũhoya ũteithio nĩgetha wone mbeca cia gũtwarwo thibitarĩ. Ũgakora mũrimũ ũcio umanĩte na kũrĩ Ngai. Ngai nĩ gũkũherithia arakũherithia. Gacĩra kau ũkũgereire Ngai ũyũ agakagonya, agagathioranga, gakagĩa na ithiũrũrĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũkaharĩrĩria harambĩ na ũkaruga iruga inene mũno gũgoka andũ erĩ makarĩa na magatiga mapurenjio na gũtirĩ kĩndũ maruta cash. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ Ngai ugonyete njĩra ĩno. Bwana asifiwe sana. Andũ makarigagwo nĩkĩ? Mũndũ ũyũ nĩguo mwĩrutĩri rĩ, nĩkĩ gĩatũma andũ mage kũmũthiĩra? Nĩkĩ gĩatũma andũ mage kũmũkĩra? Nĩ Ngai ugonyete njĩra ĩno. Tondũ mũrimũ ũcio ũrwarĩte nĩ wa waganu, mũrimũ ũcio ũrwarĩte nĩ wa mehia. Ngai akagonya njĩra ĩno ĩkaga kũgereka. Ngai akaiga mahiga ũkaremwo nĩ kumagara. Mwathani arogocwo. Ngai akahinga njĩra ciaku ciothe nĩ tondũ wa waganu. Ngai akahinga njĩra ciaku ciothe nĩ tondũ wa mehia. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, ĩni ndakayona ndoiga mbu, ihoya rĩakwa no kũhingĩra rĩhingagĩra matũ. Ona ingĩra arangiugĩrĩria gũkũ, ona ingĩra arangiuga mbu, ihoya rĩu Ngai no kũhingĩra rĩhingagĩra matũ nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa mehia. Andũ aingĩ meruo-inĩ na mĩitanda-inĩ cia thibitarĩ nĩ tondũ wa kũremera Ngai, nĩ tondũ wa mehia, nĩ tondũ wa mawaganu. Wathiĩ kũhoya ũkerwo amba wĩrire, tondũ Ngai nĩ ahingĩire ihoya rĩaku matũ, ndarenda kũrĩigua. Mwathani arogocwo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ka kenda ũigue kiugo kĩna hinya. Ing'aratua ciakwa cia gũthiĩra acihingĩte na mahiga marĩa macũhie. Ũyũ Ngai na ndarorio kĩũria nĩ mũndũ. Na tũcĩra twakwa agagĩtũgonyanga, agagĩtũgonyanga tũcĩra tũu twaku. Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ihinda na rĩa kwenda gũtaũkwo mathĩna mangĩ tũraruta kũ, maruo mangĩ tũraruta kũ, mĩrimũ ĩngĩ tũraruta kũ, njĩra ingĩ citũ irega kũrũngĩrĩra nĩkĩ, ciragonyanio nĩ Ngai nĩkĩ, aragĩkĩgonyanga tũcĩra tũtũ twitũ nĩkĩ, aratũgonyanga nĩ tondũ wa ũremi witũ. Mwathani arogocwo. Wathiĩ kumĩra wĩciri ona ũgatũmĩrwo mbeca kuma mũrĩmo nĩ your friend, tondũ nĩhotete kũmũhĩngĩca. Bwana asifiwe sana. Agũtũmĩra mbeca ũige biacara cia kwendia nguo, ũgakora gacĩra kau nĩ kagonyangwo nĩ Ngai na mbeca nĩ ciathira, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai, o nginya rĩrĩa ũrĩcokerera Ngai nĩguo maũndũ maku mekũrũgama. Ũgathiĩ ũkandĩkwo wĩra handũ, thutha wa thikũ igĩrĩ ithatũ ũkerwo uinũke tondũ gacĩra gaku nĩ kagonyange nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Gacĩra gaku reke karũngario nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tuĩka wa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tuĩka wa kũrũgama wega wĩhokeku-inĩ wa Ngai. Mwathani
arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigua ũrĩa Ngai akũritũhĩire na ũrĩa anaritũhĩra andũ. Anduĩkĩire ta nyamũ ĩtagwo nduba. Rĩrĩa yoheirie kana rĩrĩa yoheirie kana ta mũrũthi ũikaraga kũrĩa kwĩgitĩtie. Atĩ anduĩkĩire ta nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba. Rĩrĩa yoheirie handũ, rĩrĩa ĩrehitha nĩgetha ĩguĩme. Ũguo rĩ, nĩguo Ngai aratũgĩtĩkĩra hinya, no nĩ tondũ wa ũremi witũ, nĩ tondũ wa waganu witũ. Ngai witũ arotũrathima. Atĩ kana ta mũrũthi ũikaraga kũrĩa kwĩgitĩtie. Mũrũthi ũikaraga kũrĩa kwĩgitĩtie, kũrĩa kwĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. No wage kũwona, ũthiĩ umĩrĩre o rĩmwe, nĩ ũgwati na nĩ mathĩna. Tareke tũthome thĩinĩ wa Kamũrani ga 11. Nĩ kũhong'ora ahong'orete mĩgendere yakwa. Ngai nĩ ahong'orete mĩgendere yakwa, agakĩndamburanga andigĩte ndĩ ihoru-inĩ. Ciugo ici nĩ ciugo nditũ. Nĩ andũ igana manakorwo na indo nyingĩ magatigwo me ihoru-inĩ, nĩ tondũ indo icio nĩ cianinwo nĩ mĩrimũ, nĩ tondũ indo icio nĩ cianinwo nĩ ndwaru. Harĩa kamũberethi gaku kararĩ, Ngai agakũgendera. Bwana asifiwe sana. Agakũgendera ho. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Akahong'ora kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩronekaga ta kĩrũgamĩte. Agakĩhong'ora mĩgendere yaku, akamĩthũkia yothe, agagĩgũtamburanga ũgatigwo na ihoru. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. O tũgĩthiaga na mbere na kiugo kĩa Ngai, twambe tũigue rwĩmbo na Ngai amũrathime. Ngai we mũhihi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku,
ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Amen, amen, amen. Ngai witũ arokũrathima mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngwĩciria na nĩ wataũkwo atĩ tũcĩra twaku rĩmwe tũhinganaga nĩkĩ. Nĩ Ngai ũtũgonyoraga nĩgetha ũtige mwĩtĩo, nĩ Ngai ũkũgendagĩra nĩgetha ũhote kwĩhanda wega. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai ũhong'oraga mĩgendere yaku na agagũtamburanga, agagũtiga ihoru-inĩ. Tondũ tarĩ mũndũ ta Ayubu rĩ, kaĩ agendeirwo nũ? Githĩ to Ngai? Ti Ngai warekereirie ndaimono nĩgetha ithe ikanyarire mũndũ gwĩtwo Ayubu. Ngai witũ arotũteithia. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Ũmũthĩ uma mũthenya tu wa mathaithana wa kũhoya Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte, nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na ruo. Na nikio ndathoma ibuku rĩrĩ ngũririkanie Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Nikio ndagũthomera ibuku rĩrĩ rĩa Macakaya, ngwĩre wona maũndũ maku magĩthiĩ ũguo amba ũmenye harĩa ũhĩtanĩtie na Ngai. Mũrimũ ũyũ waku rĩ nĩ ũrĩte mbeca ciaku nyingĩ mũno, nĩ ũgereire thĩna-inĩ. Menya nĩ Ngai ũgonyoraga njĩra rĩmwe nĩgetha tũmũtaũkwo na tũmũcokerere. Ezekieli arĩ o mũndũ ta ithuĩ warwarĩte, njĩra ciake ikagonyorwo nĩ Ngai. No Ngai ũyũ nĩgetha mũndũ ũyũ ndakae gũkua, nĩgetha mũndũ ũyũ atũre muona agocithagia Ngai, akĩmũtũmĩra Isaia. Na Isaia thire na ndũmĩrĩri direct, nderwo wĩgaĩ nĩ ũgũkua we. Bwana asifiwe sana. Na akĩigua ũguo tondũ nĩamenyaga andũ a Ngai matirĩ itherũ, akĩroria ũthiũ rũthingo-inĩ, agĩkaĩra Jehova na agĩtarĩra Jehova maũndũ marĩa mothe aneka. Ngai akĩmuongerera mĩaka. Ona nĩ ũkuongererwo mĩaka, Ngai atige kũgonyora mĩaka yaku nĩ tondũ wa waganu waku. Ngai atige kũgonyora mahinda maku nĩ tondũ wa mehia makwa. Ngai ndũkagonyore mĩaka yakwa, ndũgahong'ore mĩthiĩre yakwa, mĩgendere yakwa ndũkamĩhong'ore Mwathani. Ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndũkahong'ore mĩthiĩre yao, ndũgathũkie mĩgendere yao. Tũiguĩrĩre tha no tũhe ihinda rĩngĩ tũkũgocithie na tũgũteithie.
twatheria meciria maitũ na ngoro citũ, tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe Ngai. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, tũtongorie mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũririkana na athiĩ na mbere na kũmũhotanĩra. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ atũhotanĩire na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Mũthenya wa Sunday ngakorwo ndĩrĩ gũkũ, twĩ gũkũ mahau-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai ndũkareke thire, tondũ ndũkenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwaganu. We ndũkenagio nĩ gĩkuũ gĩothe kĩa mũndũ mwaganu, ndũkareke ngue, no ũreke nyumbũre na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo na ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai ndoranĩria, ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana aya wetĩkĩra moimbũre na moige Jesũ nĩ mwathani, maririkane na ũtũũro matoranĩirie. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo ĩmatoranĩrie na ĩmahotanĩre, ĩmarũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe, na ndetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩao, amarute na amathomithie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ mothamaki wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, Ngai witũ amũhe thayũ na amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũhe ũiguano gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ mothe. We Ngai witũ nĩ wendo. Bwana asifiwe sana. Ngakwĩra wĩ karibu sana thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ, wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, na hau nĩho tũgũkinyia mathaithana maitũ ma rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩyũrie mũrimũ ũyũ ndwarĩte nĩkĩ, nĩ atĩa njĩkĩte, nĩ atĩa hĩtĩirie Ngai naguo, na Ngai nĩ egũkũririkania, na nĩ ũkũmenya na wona njĩra ciaku ikĩgonyoka, igonyoretwo nĩ Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rekei tũrĩkie. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru kũrĩa kanitha-inĩ witũ. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Bara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhota
kuotanira thubi ya uthamaki ndarikia kuotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu nihokete mutongoria roho wa Mwathani ona ndume ngeneneha mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu O gatano ka mbere ka o mweri nĩtũkoragwo na igongona rĩa Monthly Prayers na rĩu Friday ya tarĩki 3 mweri wa gatatũ nĩtũkũharĩrĩirie igongona inene rĩa Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi ndakuma mĩrimũ yume thĩinĩ wao arĩa mataretĩkia nĩndametĩkĩria mĩrimũ ĩno nĩtwamĩingata nĩtwamĩharagania reba sheka mayandoro momosi Friday mweri 3 March we mũnyite ũgeni nĩ Archbishop John Gĩthirĩ hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri twaigĩrĩria magongona ma nduma twaigĩrĩria magongona ma ndaimono operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria tũburi-inĩ kũrĩagwo na aragũri twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. nĩ mweri wa gatatũ nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 3 ndakũgoca tu ndakũnanaia nĩwe ndainamĩrĩra tu we Ngai ũrĩa mũthingu
Haleluya. Reba shekarabaka yandowe. Ndaguthatha yetu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Igane wohoraga tondu nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, wĩ mũrigitie mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 3 mweri wa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba shekaramayandere mamasia. Amũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata.